Tauria ukoretwo ri mutugo mutongoria wa bururi acera maturaini maingi guku bururiini kuheo medekithia ma maundu maria muingi wa matura maria genera mangienda gwikirwo mieri na mihituku hindi ya mathiko ma njamba ya wiyathi mukami kimathi muingi wa itura ria kinangofu waikirie ihoya kuri president na kwendekithia nyumba ino iria yari ya muthungu hindi ya mbara ya maumau igarurwo netwo nyumba ya kiririkano kundu muingi ungiuka guthoma maundu marahutania na mbara ya maumau. Nataka niwaeleze ya kwamba museum ile mumeuliza hapa Nyandarua tayari tumeweka milioni 50 ya kujenga hiyo museum. No ona mwakoyo utambiriirie gucokererio riri waguo muinge wa itura riri umururukite na kuregana na tafarire no kwamba kuganyanio thutha wa gavana wa Nyandarua kuga megwa kanyumba ingi yakiririkano kia mafuku ma guthomagwo mwena wa Olkalau na yweno igagwo matharaita makiririkano makwiroragirwo aikari makiuga marenda maundu mothe megie kiririkano kia bara ya wiyathi marehwo guku kinyahwe kuona nyumba enwe kuwite urito wothe wa kiririkano kia bara eno tondu niho ya tu magirwo tondu nyobeno honestly speaking yagen woikara ogweri irinovetwo yenyewe in itself ogwero mone hana ni nyumba yari thaka muno nyobeno yari goti ya muthungu na kinyona guko ni twarutire document nyingi muno na tukishifaira wega muno yari magoti ma muthungu riria mauma ucianyitagwo na guko coka haiga cirithio haha na nikio ina history yo nene ona gwe safe ciatoraga guko kinya basement na nikio toirie tondu ni coka haiga vandara icio na umwe ikaiwo tutikiakirwo haha ai tukigire na kaundu na ithuri kigocaga nako tukakirwo mise mutu tutiregocaga na kaundu takaguo guo ciana cito ciona mawira atumia mone mawira mako kirutaga tondu twakirehe mboka guko na waru ri githu tutiakiona mawira na indo cito cikigia nginya na thoko na nituramenya wega ne muici besa icio yani to guko actually that project ya kuro initiated haha ni uteithia andu aitura riri mudu othe roma Nairobi mudu roma kuria kugira mudu roma kuria kugira mudu roma kuria kungi handu ane yegukura Lau tiketika itura riri itu besi ya roko gwitu ciruta gwacika turu kuria kungi Senator wa Nyandarua John Methu agitheria muhuhu uri okoretwo ho na kuga mufango uyu urakinyanirio ni thirikari nene na ati thirikari ya county ndingiingirira na ati mifango ni miambike ya gukinyaniria rianirira ria president thirikari ya county ndiri na uhoti wa gukorwo ikiria rocket besi ya thirikari nene tondu icio ni budget ya thirikari nene hata iko he kigina kiria thirikari ya county ya supplement ka nigetha ciko ci besa cigana ine na no tukiende tondu uhoro ucio na governor we mwenyewe deputy governor haha MCS meha governor mwenyewe ni alirie he pronounced himself na kiuga mizi amwe ne kwenda muno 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 ithondekwo so agiko hena undu wa mwirigo cio no decide ihinda riri ito bituale ona muikari kuga ati toranti mbeca ikiaro kititwo na nyumba ima ina history nene muno to ni kuga ati kuri arungwa nyumba iyo nikuo mau moragirio ciuria magateswo muno na kuma hwana yao ni moragirwo na tukakiuga ni twake ni muno ni president kuga gwo nyumba igithondekwo ni getha gena rugano ru ruigwo wega maofitha ku maruhonge rwa bururi rwa kurumbuya unduire na indo cia kiririkano ni marikitie gucera nyumba ine ino thutha wa rianirira riri ria president na gwika uthurimi wao mbere ya ikinya ria kumicokia moyo ria bikuo yana iria ciroka thutha witu ni ikahota kunyita ikona gukohanaga bara cia rwagwo guye marwaga nacio ni ici ngano iria ciothe turatwara tuhega maitu mukami wake mathi guo cia iria aturaga tunagia iria mathi tana cio mutitu iria cia na kemathi na aria ngi othe makoretwo me mutitu jenu witu itago kiboko ne ahurukire na tungiaga ku tap heritage yo hinda ritu nayo kwata gukorwo thutha ihinda irigana ona ni tuorwo ni kunyita ni atia gwathiaga kiribotera Inooro TV jitagwo ani gige wanyamu.